Ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ wegwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Twoka nĩguo tũgĩkũmenyithie na gũkũihũrĩra marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ tũrainĩkĩrĩria mweri wa gathathanwa, ũmũthĩ arĩ gatano ga kiumia tarĩki nĩ 30. Nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Thirikari kũgĩa na igũtha inene thutha wa igoti inene kũrũgamia kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023 nginyanagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata wa kũregana na watho ũyũ thikĩrĩrio na ũtuithanio. That a lot of money is used kuongeza mishahara ya watu kiholela. That one is not happening. President William Ruto kũhĩtũkia kuongererwo kwa mĩcara ya aruti wĩra gĩkĩro gĩa thĩ na gĩcunjĩ kĩa gatagatĩ ka 7 nginyanagia 10% kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, gũkũ akiuga aruti wĩra gĩkĩro kĩa igũrũ thirikari-inĩ nĩ magweteterera. Thirikari kuga makĩria ma ciringi bilioni 15 nĩ ciorire kũhĩtũkĩra mũbango wa kandi cia Huduma Namba ũrĩa wambĩrĩirio nĩ wathani wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Na waki wa barabara ya ihithe gũthiĩ kahurũko na ndũnyũ njerũ gũcokereria ica ikuhĩ, ona ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ rũhonge rwa NEMA wĩgiĩ moritũ marĩa mangiumana na barabara ĩno kũrĩ mũtitũ wa Aberdare na nyamũ cia gĩthaka warĩkĩrĩra. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Wangũi wa Mwangi mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ 10 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara junction-inĩ ya Londiani, barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ, rori ĩmwe ĩrĩa gũthiaga mwena wa Kericho nĩ weteire mwerekera na kũgũthana na ngari iria ciuma barabara-inĩ ĩyo, arĩ hamwe na cia ũkui wa mũingĩ, ngari cia andũ kĩũmbe, atwarithia a nduthi hamwe na andũ angĩ arĩa mauma barabara-inĩ ĩyo. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria tũrakĩmenyithio gũkĩrĩ na angĩ arĩa magĩkwamĩte na megũkorwo magĩteithĩrĩrio gũkorwo makĩrutwo mũtino-inĩ ũcio wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ithaa rĩmwe rĩhĩtũku mwena wa Kericho. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, ona thengia wa igoti gwathana watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ndũkambe kũrutithio wĩra, kamĩtĩ ya kũramata mathogora ma maguta EPRA nĩ yanĩrĩra kuongererwo kwa mathogora maya thutha wa kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Kumana na mathogora maya merũ, rita ĩmwe ya betũrũ yongererwo na ciringi 13 na thendi 49, dithũrũ nayo yongererwo na ciringi 12 na thendi 49, namo maguta ma tawa mongererwo na ciringi 11 na thendi 96. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, betũrũ rĩu ĩrĩendagio ciringi 195 na thendi 53, gũkũ betũrũ ĩkĩendio kana dithũrũ ĩkĩendio ciringi 179 na thendi 67, namo maguta ma tawa
mariendagio ciringi 100 ria 73 na thendi 44. Kaunti-ini ya Naikuru betũrũ riu iriendagio ciringi 100 ria 94 na thendi 60, nayo ndithũrũ 100 ria 79 na thendi 14. Gũkũ namo maguta ma tawa makiendio ciringi 100 ria 72 na thendi 93. Kaunti-ini ya Eldoret betũrũ iriendagio ciringi 100 ria 95 na thendi 36. Gũkũ ndithũrũ ikiendio ciringi 100 ria 79 na thendi 89, na yamo maguta ma tawa makiendio ciringi 100 ria 73 na thendi 69. Thirikari nĩ igĩte na igũtha inene igeri-inĩ rĩa kũrutithia wĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na ũrĩa ũrekerirwo kĩrore ica ikuhĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. O nĩ thutha wa igoti inene kũrũgamia kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa watho ũyũ nginyanagia hĩndĩ ĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ seneta wa Busia Okiya Omtata wa kũregana na watho ũyũ thikĩrĩrio na ũtuithanio. Thabarĩ ya kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ũregani mũnene na mũno makĩria kuma kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũndũ ũmwe na Kenya, makiuga watho ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Kuma rĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna yambĩrĩirie gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kĩgĩna, gũkoretwo na ũregani, ikundi itiganĩte na andũ kĩũmbe arĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno makĩregana na watho ũyũ. Almost nothing positive to say about this bill, if I'm being honest. Be a solution to a problem. Don't create a problem on a problem. Don't kill our people. Mwena-inĩ wake, President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria mbunge ya mwena wa thirikari mahĩtũkie mũtaratara ũyũ, ũndũ ũrĩa wakinyanĩire thutha wa mbunge 148 kũhĩtũkia gũkũ na wa mbunge 48 makĩregana naguo. This budget will hurt them where it matters most: food, medicine, fuel, cost of living, and many more, as has been outlined. We are reminding Kenyans they are not helpless. The Constitution gives you sovereignty. Let us wait, and if the voices of the people are not heard, people must exercise their sovereignty. Ũndũ ũyũ nĩguo ũracũngĩrĩirie seneta wa Busia Okiya Omtata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na kũhĩtũkio kwa watho ũyũ, akiuga mbunge ya Senate ndĩanyitire itemi harĩ kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ, akiuga watho nĩ wagararirwo. Bill bado ni mbaya kwa sababu wameweka kule mambo ambayo inahusiana na ugatuzi, alafu hiyo bill haitakuja seneti. Kama bill haitakuja kwa seneti, watoe kila jambo ambalo ni la ugatuzi. Hiyo kesi sitatoa. Hizo pesa zenu, nendeni mule pesa zenu. Wakenya wapate haki yao. Na jambo la uchungu sana ambao wanatumwa ni watu kutoka hapa Bungoma. Na ũmũthĩ mũcirithania wa igoti inene Justice M. Dande nĩ athanire watho ũyũ ũrũgamio na ndũkambĩrĩrio kũrutithio wĩra nginyagia cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Omtata ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Taxation has to be as provided in legislation. So the executive is supposed to propose. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. They are like talking in a manner that they are not proposing or requesting. They are talking that whether you like it or not, you'll have to do ABCD. So that power does not reside with the president or the cabinet. It resides in parliament. Agĩkinyanĩria itua rĩake, Justice Dande nĩ augire nĩ aiganĩrĩte atĩ ihoya rĩa seneta Omtata nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Not be taking money from poor people to go and pay off money that was stashed abroad. So that the next frontier is going to be a difficult fight over the debt, because we are not going to be paying debts that we don't know, and that has to stop. So the debt register from 1963 to today must be audited to ferret out odious debts, and if there are debts that were taken by individuals, let those individuals pay. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.
Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni areganite na rĩendekithia rĩa kuongerera mĩcara ya maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC. Mutongoria wa bururi augĩte andũ a gĩkĩro gĩa thĩ no mekuongererwo mĩcara na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 na 10 harĩ 100 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mendekithia maya nĩ makũmithĩtio nĩ mũingĩ wa bururi. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni areganĩte na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC rĩa kuongerera mĩcara ya maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ, atongoria a gũthurwo na arũgamĩrĩri a komishoni itiganĩte. Online, they did everything on eCitizen. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria werũ rũrenda rwa eCitizen kũrĩa mũingĩ wa bururi ũrĩa mũkagĩra motungata ma thirikari, mutongoria wa bururi ugĩte no aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ nĩo mekuongererwo mũcara kwa ihinda rĩrĩ. Our teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. O president ashakaite utiganu wa mĩcara gatagatĩ ka maabitha ngathĩ ngũrani cia thirikari, rĩu akĩũria kamĩtĩ ya SRC ĩgathĩke mĩtaratara ya kũiguithania mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ, kuona kũrĩ na andũ makoretwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ nginyagia gũkĩra mũcara wa mutongoria wa bururi. It is not possible that the people at the top earn 100 times more than the people at the bottom. It's not right. Kũringana na mendekithia maya, mutongoria wa bururi ongereirwo ciringi 103, munini wa mutongoria wa bururi akongererwo ciringi 140, nao munene wa watho, munene wa aruti wĩra wa mũingĩ na maminista ndudu-inĩ ya maminista makongererwo mũndũ ciringi 66. It is not possible that we have huko watu wanajiongezea mshahara kiholela. Harĩ iturwa cia gũthurwo, spika wa bunge ya bururi na mũrunawe wa senate marongereirwo ciringi 50,000 o mũndũ, anini a spika makongererwo ciringi 40,000, nao a bunge na maseneta makongererwo ciringi 31,000 o mũndũ. Thĩinĩ wa rũhonge rwa magoti, mũcirithania mũnene arongereirwo ciringi 38, munini wa mũcirithania mũnene akĩongererwo ciringi 89, gũkũ acirithania igoti karu na igoti rĩa gũcokia macira riko makĩongererwo o mũndũ ciringi 100. Thirikari-inĩ cia matũra, gavana arongereirwo ciringi 66, anini ao makongererwo ciringi 42, na maminista thirikari-inĩ cia kaunti makongererwo o mũndũ ciringi 28. Thĩinĩ wa bunge cia matũra, arũgamĩrĩri a wodi nĩo mongereirwo mbeca iria nini mũno, ona thengia wao gũkorwo magĩteta mongererwo mũcara kwaga ũguo mathararie mĩhang'o ya bunge cia kaunti. OMC ongereirwo ciringi 10,000 kũrĩa mũcara wao wambatĩrĩte kuma ciringi 144 nginyagia ciringi 154. Spika wa kaunti arĩrĩhagwo ciringi 562 kuma ciringi 525, ĩno arĩ nyongerera ya ciringi 37. Wewe MCA! Mũingĩ wa bururi onaguo ndũtigĩtwo na thutha gũkũmithia mendekithia maya. Na niĩ mwene rĩ ona kono gũgĩkama ng'ombe rĩ nĩ ũrabata ũkamĩikĩria kĩndũ kĩnini na ũkamĩririkana nĩgetha onawe gakĩruta karia. Nĩ matũhinyire mũno. Onoko no gĩgũtuo ngari reke matuo ngĩ okahora. Angĩongerera atĩa mĩcara na nginya medical andũ nĩ gũkua marakua, hawana dawa, hawana nini. Tunaumia, watu angalie sisi wananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũkĩambe tũgĩikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthi na mbere na gũkũihũrĩra marĩa magĩtigarĩte thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gitũ kĩa Mutamburuko wa Mohoro. Ndũgetegĩtũre mũtambo. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya.
Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's #1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're #1. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutio ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. It is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya riri na ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Tugagicokereria oro ringi tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithui ni ikereka ria keri ria Mutamburuko wa Mohoro. Mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni augite thirikari ni yateire muigana wa shiringi bilioni 15 mubango-ini wa kandi cia huduma namba rungu rwa wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta. Akiaria hindi ya kuruguria rurenda rwa e-Citizen kuria muingi wa bururi uria mukagira makiria ma motungata 5,000 ma thirikari, Ruto ni ahete minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki na murunawe wa ukinyaniria Eliud Owalo thiku 90 makoro makinyanirie mubango wa guthondeka ibande njeru na cia kiriu iria irihuthikaga ni muingi wa bururi. Agenda is digitization. Mieri 6 mihituku thirikari ya Kenya Kwanza ni eranire gukorwo ihingitie kiraniro kiayo gia gukinyaniria motungata mothe ma thirikari mitambo-ini ya kiriu. Omuthe kiraniro giki gikihingio ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Before we proceed, is there anybody who wants to object this marriage? Akiaria hindi ya kuruguria motungata 584 ma thirikari na maria muingi riu urihotaga kwamukira mitambo-ini ya kiriu, Ruto ni ahithuririe ati thirikari ni yateire shiringi bilioni 15 iria ciatanyitwo kuhuthika mubango-ini wa kandi cia huduma namba kuona mubango uyu ndwakinyanire. There was another phantom project called Huduma Number. That Huduma Number was a complete fraud, because we lost almost 15 billion shillings and got very little out of it.
Na niguo gukinyaniria mubango ta uyu, President Ruto ni ahete ministry ya ugitiri wa thiini hamwe na ministry ya ukinyaniria thiku 90 cikorwo ciathondeka ibande njeru na cia kiriu iria muingi wa bururi uri huthagira handu-ini ha ibande iria irahuthika kwa ihinda riri. We must demonstrate in the next 90 days that it is possible for us to have a digital ID without spending 15 billion and without defrauding the people of Kenya. Oho President ni athanite motungata mange 3,500 ma thirikari maria mari mutaratara-ini wa gukorwo mari mutambo-ini wa kiriu makorwo marikireire gugikinyaniria muthia-ini wa mwaka uyu kuria mukenya wothe haria aruma arihotaga kwamukira motungata mothe ma thirikari kuhitukira mutambo wa e-citizen niguo kunyihanyihia mathaa maria muingi urateangaga guthii wabici-ini cia thirikari kana kubanga raini ndaya. We've had a big challenge of corruption, of bribery, of confusion, of unavailability of the service, of come tomorrow, the file has got lost, the person who is supposed there is on leave. Ruto ni ugite ikinya riri ni riguteithiriria kunyihanyihia ungumania kuona andu aingi marahinyagiririo kuruta mahaki niguo maheo motungata ma thirikari kuona mbeca ciothe iritumagwo na njira ya thimu kuria iria mukagirwo ni ministry ya kigina kuhitukira pay bill number 22222. Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. Na kuri aria matari na uhoti wa gukorwo na thimu cia kiriu thirikari ni nyitanire na kambuni cia andu kiumbe niguo kuhotithia muingi kwamukira motungata maya. Kambuni ici iri makiria ma duka cia M-Pesa 250, duka cia fegi ya cooperative 22 hamwe na duka cia fegi ya KCB na fegi ya Equity. Right now, Your Excellency, KRA, NSF, NHIF, you're able to pay through our M-Cop Cash Point, which is a mobile platform. We've also been able, Your Excellency, to be able to pay the elderly through the Inua Jamii yesterday and today. We are going to work in partnership with the private sector so that government services are available, not just in government offices, but also in private sector offices. Riu ministry ciothe, honge ciothe cia thirikari, aikariri othe a ite cia bodi, arugamiriri anene a honge itiganite cia thirikari, hamwe na maabitha anene thirikari-ini ni mathingatitwo gutigirira motungata mothe ma thirikari ni maingirio mutambo-ini wa kiriu wa e-citizen gugikinyaniria Dithemba mwaka uyu. Thirikari cia matora ni ciamukirite kigina giothe gia thirikari gia ciringi bilioni 399 kuma kuri thirikari nene. Kanjo ya magavana kiuga uyu ni uhotani kuri wathani wa matora miaka 10 kuma kubwo gwacio. Muikariri gite wa kanjo Anne Waiguru hindi ya ndumiriri ya mwaka ni ataririe ugashiru wa sekta ya urimi, ugima wa mwiri na urumwe gatagati ga thirikari nene cia county miaka 10 thutha wa thirikari cia matora kubwo, akiuga ni hotete gukinyaniria maundu matiganite. Ripoti no tuharirio ni mwandiki witu Gitau wa Wanjiko. Kanjo ya magavana ni tamburukite ugaciru wa motungata kuri muingi miaka 10 thutha wa kubwo gwa thirikari cia matura. Makiari hindi ya ndumiriri ya oro mwaka igi uria kaunti cireri mutha muikariri gite wa kanjo ino Anne Waiguru na hithurite muigana wa ciringi trilioni 2.9 ni cirekereirio kuri thirikari cia matura thiini wa miaka 10. If you look at the roads infrastructure, we are given about 127,000 kilometers of the national grid, and counties have been managing those roads, mostly the rural roads, to make them passable. Kigina giki Waiguru oigite ni giteithiriirie kugacirithia motungata ma ugima wa muingi, urimi, waki wa barabara gatagati ga tabarira ingi cia uthii wa na mbere. Have improved primary health care. The number of women who are delivering in health facilities has gone to over 80%, being given care as opposed to what it was before, below 50%. Ciegio nyitaniri na thirikari nene makiria hari kurekereria kigina kuri thirikari cia matura. Waiguru oigite ndugu ino ni yambiriirie kumata.
Ciĩgiĩ ũnyitanĩri na thirikari nene makĩria kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra Waigũrũ oigĩte ndũgũ ĩno nĩ yambĩrĩirie kũmata. A total of Kenya shillings 399.9 billion has so far been disbursed to the county government as equitable share, equivalent to 100%. And we must thank the national government because last year we crossed the financial year with a balance of about 2 months. Waigũrũ ningĩ nĩ atarĩirie mathirĩ ma kaunti nĩ kĩhĩngĩca kĩa ũtongoria mwega ihinda-inĩ rĩrĩ kaunti citiganĩte cikĩgũmĩrwo nĩ mathirĩ ma ciringi birioni 159. Kaunti ya Nairobi ĩkĩiyũkia kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa mathirĩ. I believe he has come up with a plan both in terms of raising revenue and also validation of the pending bills to see which are the ones that need to be paid, which are genuine, and then establish a rollout mechanism because clearly 100 billion is a lot of money for any county to pay. No ona kũhana orugo kaunti ya Elgeyo Marakwet noyo kaunti itarĩ na thirĩ. We are also very pleased to have counties like Elgeyo Marakwet that has completely finished all their pending bills. My county, for example, Kirinyaga, has only got an outstanding of 200 and many out of about 700 and something. Hopefully in another 2 years we'll be over and done with the story of pending bills. Ona thirikari cia matũũra ciandĩkithĩtie ũhotani mũnene wa igũrũ nĩ orotete andũ na honge citiganĩte iria cithiĩte na mbere na gũcihotomia. Institutions like sometimes the unions of healthcare professionals would not understand that, and they keep trying to claw back the health function back to the national government. And I think it's about time that we had a sitting and understand the reason why this was devolved in the first place. And I'm very happy that the Human Resource Council was inaugurated this week, and their role is to advise on HR policies that have related to healthcare, and I hope that that will be a challenge of the past. Nĩguo kũgacĩrithia thirikari cia matũũra, thirikari nene kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Teresia Mbaika nĩeranĩire nyota ya thirikari ya President William Ruto nĩ ya kuongerera kĩgĩna kũrĩ thirikari cia county. I wish to commit to increasing efforts and engaging the relevant stakeholders to realize increasing resource allocation to county government. Nĩ ũhotani ũtukanĩte na mĩhĩnga mĩaka 10 kuma thirikari cia matũũra kũmbwo, rĩu kanjũ ya magavana ĩkĩhe akenya kĩĩranĩro gĩa gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya nĩ ngatho Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ riboti ĩyo kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia secondary nĩ kĩendekithĩtie gũteanĩrio kwa mũtaratara wa kwandĩkithia arutwo wa NEMIS, na handũ-inĩ ha ũguo ministry ya gĩthomo kũgathĩka mĩtambo ya biometrics nĩguo gũkũrana arutwo kũhĩtũkĩra kĩrore gĩa guoko. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya mũthĩ wa gũtiriha kĩgomano kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, kũrĩa arutani aya makinyanĩirie mendekithia 13 kũrĩ ministry ya gĩthomo, kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, kanjũ ya igeranio hamwe na honge ingĩ. Ngina wa Wandurwa nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia secondary nĩ gĩtirihirwo ũmũthĩ, arutani aya makĩiguithanĩria maũndũ ngũrani marĩa matanyĩtwo kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio na njĩra ndaya ona thutha wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũteanĩrio kwa mũtaratara wa gũkũrana arutwo wa NEMIS, arutani aya makĩenda ministry ya gĩthomo kũiyũkia ũhũthĩri wa mĩtambo ya biometric gũkũrana arutwo. Thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, arutani aya nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru tabarĩra cia thirikari na makĩria mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo. Principals are going to be on the forefront to lead their schools into technological advancement so that we start having more support in the technological area so that should we ever get a shock again, we do not close learning. Ona kũhanũra ũguo nĩ morĩtie thirikari gũkinyanĩria ũgima mwega wa arutwo othe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra motungata ma ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire. If a school has a certain critical number of students, for example schools with 1,500 and above, really such schools will require employment of health staff to manage. Kĩgomano gĩkĩ gĩkinyanĩirie mendekithia 13 kũrĩ ministry ya gĩthomo,
kanjo ya igeranio, kamiti ya kwandika wira arutani TSC hamwe na honge ingĩ. Mendekithia maya ari hamwe na nyongerera ya mbeca cia mahuthiro ma arutwo kuma ciringi 22,000 nginyagia ciringi 30,000, nyongerera ya mbeca cia kwambatiria ngathi ya arutani, thirikari guthurima mahuthiro ma kigina mathukuru-ini, kanjo ya igeranio kuyukia wigiririki wa ukinyaniria wa mitaratara ya igeranio hamwe na mangĩ. To reconsider using the Auditor General to audit schools since the school accounting staff are yet to meet the IPSAS accounting qualifications. The other resolution is government to give more funds to the Teacher Service Commission to be able to employ more teachers, particularly to take care of the secondary sector. Because at the moment we still have a shortfall, especially in specialized subjects in Group 5 and Group 4, which really require to be mitigated. And remember, this is an area which is really emphasized in the senior secondary school under the CBC curriculum. Hadwini ha Kameme TV, kitako gina Wawadurwa. Basic education. Haya, riboti ya ngina wa Wadurwa niyo yatutirihira ikerekari ya keri. Ndugetikire gufashia mitambo yo ni tugukorwo tugicokereria hamwe na riboti ino. Waki wa barabara ya ihithe guthie Kahuruko na ndunyu njeru gucokereria ica ikuhi ona uthuthuria uria ukoretwo gitabanio ni ruhonge rwa nema wigi moritu maria mangiumana na barabara ino kuri mutito wa Aberdare na nyamu cia githaka warikirira. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa mbeca. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Life ina move fast. Una hustle, una work hard. Na ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Sisi
tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuiyurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. Thaa 3 na ndagika 35 tugagicokereria oro ringi ni ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Thirikari nĩ ĩranĩire gũcokereria waki wa barabara ya ihithe kahuruko guthie ndũnyũ njerũ ica ikuhĩ wona ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo gĩtabanio nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA wĩgiĩ moritũ marĩa mangiuma na barabara ĩno kũrĩ mũtitũ wa Bandea na nyamũ cia gĩthaka warĩkĩrĩra. Kĩranĩro gĩkĩ kĩheanĩtwo hĩndĩ ya mũcemanio wa kamĩtĩ igĩrĩ cia Senate ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na iria ya barabara ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa aikari ya kaunti no mahinyĩrĩirie bata wa kũrĩkĩrĩra kwa waki wa barabara ĩno gũkũ ningĩ magĩũkĩrĩra ikundi iria ikoretwo igĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia waki wa barabara ĩno. Mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya auma mũcemanio-inĩ ũyũ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ igĩrĩ cia Senate ya marĩa matũrigicĩirie na ya barabara no kũikĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte iria ikuruhanĩtio harĩ waki wa barabara ya ihithe kahurũko gũthiĩ nginya ndũnyũ njerũ kũrĩ othe maiguithanĩirie bata wa gũcokereria waki wa barabara no nĩguo kũguna aikari ya kaunti ya Nyandarua. Kuna mmoja ambaye ameshikwa na polisi eneo hili letu kwa sababu ya kuharibu msitu ama kunao? Sisi ndio wahifadhi. Kwa hivyo we have come here in one accord just to show you how important this road is to us. Nitauga tu mutuhoere nitukuruta wira gitiguo tondu ngiona tukinyite haha ri ni wira tu nituri na na seneta ndakomaga municipality niturekirire. Atongoria na aikari ya kaunti no mahũthĩrire mweke ũyũ kũhinyĩrĩria bata wa waki wa barabara ĩno gũcokereria makiuga angĩ mahingũrĩra thoko njerũ ya irio iria maremaga mĩgũnda-inĩ yao na ũguo kũmateithĩrĩria kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Kwani hizo ndoma na miwa na nini walikuwa wakitoa huko Nyeri walikuwa wanapitishia wapi? Walikuwa wanapitishia hapa. Ndio wanakuja Ndonyo. Soko. Ndonyo ni soko, si ndio? Barabara ikifunguliwa watu wa Nairobi watatutishia. Sababu tukiona wanunui vizuri tutapeleka Nyeri, iende Nanyuki, iende Meru, iende Samburu, iende Isiolo, iende Marsabit. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya Senate ya barabara, uchukuzi na nyumba. Nikio tuoka gũkũ nĩgetha twarĩrie ũhoro wa bara ĩrĩkũ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa raino wake nĩkĩo gĩathire igoti-inĩ kũrũgamia waki wa barabara ĩno na mĩthingi ya gũkorwo nĩ ĩragagia nyamũ cia gĩthaka ũndũ ũmwe na gũthararia kĩhumo kĩa maĩ kĩa Bandea. Ũndũ ũrĩa atongoria aya mokereire gĩkundi gĩkĩ ta gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo kũima aikari ya kaunti ya Nyandarua barabara. Kusikia hiyo barabara imeanza, imepatiwa contractor, lakini what happened overnight? Tukasikia hii maneno tena, sijui ati watu wameenda boardroom meetings, sijui Kenya Wildlife, Kenya Forest, sijui wanyama. Hiyo, that is totally unacceptable. It is totally unacceptable. Na Director General wa KFS hako hapa. Hakuna siku moja tumwaiona hiyo watu raino wako hapa wakikuja kupanda miti. Waambie wasitutishe. Mũcemanio ũyũ gwĩkinyĩtio nĩ hamwe na andĩki a Karu Ministry-inĩ ya barabara na mĩtitũ. Arũgamĩrĩri anene a honge cia NEMA Kenha na mĩtitũ othe arĩa meranĩire kũrutithania wĩra kwa hamwe nĩguo gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno. Sisi tunajua kuchunga mazingira. Na ninataka kuambia DG wa NEMA, Kenya mzima, Nyandarua sisi namba 4 katika forest cover. Ile miti tumepanda hapa Nyandarua sisi namba ngapi?
Kwani watu namba 4 wajui kuchunga barabara ino niyo twageraga tugithie Nyeri tukirwa na Kimathi tukirwa na Mathenge tukirwa na Mbaria andu acio othe twi hamwe nao nie ndari thiini wa Nyandarua ino na micinga twaimĩria twari ndugu na thiga na nyamu icio cia githaka. Barabara ĩno nĩ ũraihu wa kilomita 54 na ĩharĩirio gwakwo kwa mũigana wa ciringi bilioni 4.4. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya igiĩ waki wa barabara ĩno ya mũigana wa kilomita 54 ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti cia Nyandarua na kaunti ya Nyeri. Rĩu nĩ mwĩhoko wa aikari a kaunti ya Nyandarua atĩ waki wa barabara ĩno nĩ ũgũcokereria kũrũmĩrĩra ndereti arĩa makorwo makĩgĩa nayo ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũtitũ wa Aberdare, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Haya, tugicokerera riboti ya kĩeha ĩgiĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Londiani barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru, atĩ andũ maigana ũna nĩ magĩkuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ ũrĩa kũrerĩkana nĩ rori ĩrĩa gũthiaga mwena wa Kericho ĩteire mwerekera na kũgũtha ngari hakuhĩ 7 andũ arĩa mauma barabara-inĩ ĩyo ũndũ ũmwe na atwarithia a nduthi. Tukĩrĩ na mwandĩki witũ ũrĩa ũrĩ harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, Rahab Kĩnuthia, nĩwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ. Rahab, okorwo nĩ ũrakĩnjigua no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ andũ aigana mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte mũtino-inĩ ũyũ wa barabara, nĩ igana mahonoketio, na ningĩ tũrakĩigua kũrĩ arĩa makĩhatĩte nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ ĩragĩtabanio kwa ihinda rĩrĩ gũgĩtigĩrĩra arĩa magĩkwamĩte nĩ makĩrutwo. Rahab. Gathoni kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya kũhonokia arĩa magĩkorwo makiumĩra thĩinĩ wa mũtino no irathiĩ na mbere, no gũkinya ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũkĩaria na county commander wa county ya Kericho na hota gũkorwo akiuga atĩ andũ 84 nĩo mahota gũkorwo magĩkua thĩinĩ wa mũtino na mateng'erio thĩinĩ wa mocarĩ ya Londiani Hospital. Oho andũ angĩ 8 me thĩinĩ wa ICU thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kericho County Hospital. No gũkinyĩria ihinda rĩrĩ andũ angĩ arĩa matarĩ marahota kũmenyeka nĩ namba igana ya andũ nĩ mahota gũkorwo makiumĩra na njĩra nene mũno na mahota gũkorwo magĩkinyio thĩinĩ wa thibitarĩ ya Londiani Hospital o hamwe na thibitarĩ nene ya Kericho County. Ona gũkĩrĩ ũguo mwena ũyũ wa Londiani kana junction ĩno ya Londiani nĩ mũhaka-inĩ wa county cia Kericho na county cia Naikuru. Koguo andũ amwe arĩa mahota gũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa mũtino ũyũ nĩ mahota gũkorwo magĩteng'erio thĩinĩ wa thibitarĩ ya Mohoro na thibitarĩ ya Naikuru. No gũkinyĩria rĩu mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mahota gũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa mũtino ũyũ no irathiĩ na mbere. No county commander agĩtwarĩria nĩ atwĩrire atĩ ona gũtuĩka andũ acio 44 nĩ mahotete gũkua, matirĩ marahota gũkorwo makĩmenya namba ĩrĩa ya andũ arĩa makorwo makiumĩra, na koguo makorwo makiuga atĩ no magũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthuthuria kũmenya hihi nĩ andũ igana mauma thĩinĩ wa matatũ icio iria cihotire gũkorwo cikĩkorwo mũtino-inĩ ũyũ. No kũringana arĩa magĩkorirwo makĩonera mũtino ũyũ, eyewitnesses arĩa mauma mwena ũyũ nĩ matwĩrire atĩ trailer ĩmwe kana rori ĩkuuma mwena wa Naikuru ĩrekeire mwena wa Kericho nĩ ĩhotire gũte breki na yahota kũra njĩra na gũkorwo ĩkĩgũtha matatũ iria cikoragwo cibangĩte mwena ũyũ wa junction ĩno, imwe ciacio cigĩthiĩ Kericho na iria ingĩ cigĩthiĩ mwena wa Naikuru, na rĩrĩa trailer ĩhotire gũte mwerekera nĩguo ĩgũthire matatũ icio o hamwe na aruti a biacara thĩinĩ wa junction ĩno. Ririkana atĩ Londiani Junction ĩkoragwo na biacara nyingĩ mũno na mũno mathaa ma hwaĩ-inĩ, na koguo mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire mathaa ma thinacara na nuthu nĩ ũhotire gũkorwo ũkĩhutia ahũri a biacara aingĩ mũno thĩinĩ wa junction ĩno o hamwe na athii arĩa makũhotaga magĩthiĩ. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari, ũmwe wa aikari a mwena ũyũ arĩa mahotire gũkorwo makĩonera mũtino, na hihi ndiũĩ mawoni mao nĩ marĩkũ kulingana na mutino huyo. Sijui, anzia kwa jina lako kisha utueleze haswa nini kiliweza kutendeka siku ya leo. Tangalia kamera pale. Kwa majina yangu naitwa Cheronye. Mimi ni mkazi hapa Jasho, mimi ni mwanabiashara. Ile gari lose control kutoka huko juu. Na tumeomba kila siku weekend waweke bumps kutoka huko juu. Sasa venye lose control ikakuja mpaka stage ya kwenda Nakuru. Sasa ikabeba matatu hapa Maniza, matatu karibu 6 hapa na wanabiashara hapa. Sasa iliweka maafa mengi sana tujaona hapa junction. Sasa tunalia, tunasema tu ni pole kwa wale wameaga hapa na wale wako hospitali wapate nafuu. Sasa
mwaka ujao wakubwa walipoomba kampeni hapa, tukaambia wapanue town na kena sivyo mtaro iko hapa opposite hapa kwetu hapa. Sasa wale wakubwa waliandika manifesto, tukaambia hawa wanabiashara wote wanunuliwe shamba hapa kando, wanaandika tu. Lakini siku ya leo tumeona hata wametoka huko Nairobi na magari kubwa kubwa, tumeshangaa hata. Shukrani kwa sasa. Lakini kwa majina naitwa Kevin Rotich, mkaji wa Londiani. Kwa kweli tunahusunika sana kwa vifo ambavyo vimeweza kutokea. Na kusema kweli tunaomba serikali ili iweze kutujali pia raia, kwa kuwa hapa tunahitaji bumps. Unavyoelewa njia ni njia ya highway ambayo inatoka Nakuru to Kericho, na kwa kweli ni njia ya usafiri, na pia tunaiomba serikali tutenge mahali pa market ndio gathoni macio no mamwe mawoni ma aikari aitura rere aigiao mageteta ati atongoria aria macagurirwo ni mahotete gukorwo makirega kuigua kiriro kiao gia gwikira bumps mwena uyu o hamwe na guthondekera horia biashara thoko niguo mahote gukorwo magithie na mbere na biashara ciao haraihu na bara. No kwa ihinda riri tugukorwo tugithie na mbere kwirorera maria marahorwo makihanika, na ni tugukorwo thondeka taarifa nginyanĩru na hau kabere. Niĩ njĩtagwo Rehab Kĩnuthia kuma kaunti ya Kericho. Rehab, thengio muno makiria ni ngwenda gũgĩkũria kĩũria no ũhoro wa kĩhani atĩ andũ 44 nĩo mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makwĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Londiani barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Naikuru. Nĩ riboti ya kĩha muno makiria na mĩhang'o ya gũkĩhonokia arĩa makĩhatĩte thĩinĩ wa ngari icio ikĩgũthanire no irathiĩ na mbere magĩtwaragwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio. Reke twambe tũgĩikarie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mũtamburuko witũ wa mohoro tũgabacie mĩtambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Dr. Jane Kingori ni maragwitira a power packed kesha na kirugurio kia Bishop Jane Kingori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiruan, Shege Wawiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Jane Kingori haria Donholm, Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambe Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira 1 kwa 1 kuhitukira tabarĩra ya Kigoco live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Nĩ ugoka na mũrata. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩrutĩri wayo harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa macadamia
Arimi na onjoria riu no gukaya marakaya thutha wa mathogora ma makadamia gucoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Gutharara kwa biashara ya makadamia kwambĩrĩirie thutha wa Minister wa Iganda na Wonjoria Moses Kuria kuhingũrĩra arĩmi mweke wa kwendia makadamia matarĩ makonyore mabũrũri-inĩ ma nanja, ikinya rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ene iganda cia gũkonyora makadamia. Kwa ihinda rĩrĩ kiro ĩmwe ya makadamia ĩrendio nginyanagia ciringi 20, kũngĩ arĩmi makĩrekereria gadamia kũbuthĩra mĩtĩ-inĩ thutha wa kwaga thoko. Ota macani na kahũa, ũrĩmi wa makadamia nĩ ũmwe wa thũgũrĩ iria ikoretwo inyitĩrĩire arĩmi bũrũri-inĩ na njĩra nene. Ihinda rĩtathiĩte mũno ũrĩmi ũkĩhe arĩmi mwĩhoko mũnene wa rũciũ rwega, hĩndĩ ĩrĩa kiro ya matunda maya ĩragũragwo gatagatĩ ga ciringi 150 na ciringi 200. Ĩndĩ kiro ya mũmera ũyũ rĩu ĩragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku. Mwena wa Gatũndũ kiro ya makadamia kiuma gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 20, kũngĩ arĩmi makĩrekereria gadania gũbuthĩra mĩtĩ-inĩ thutha wa thoko gũthũka. Na no hoe mũno ũrĩa thirikari ĩgĩtũthondekera thogora mwega ũke igũrũ makĩria hau, nĩ tũthondekere thogora mwega ũndũ mũndũ ategwĩka ũgũka wega ũndũ ũkũinua mũndũ mũkulima. Thĩna wa thoko ya makadamia wambĩrĩirie mweri-inĩ wena mwaka ũyũ thutha wa Minister wa Iganda kũhingũrĩra arĩmi thoko kwendia gadania itarĩ ngonyore mabũrũri-inĩ mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩrĩkanĩte gũtumũra gĩthagathago thoko-inĩ cia kĩmabũrũri kũrĩa arĩmi mamenyerete kũgũra gadania irĩ ngonyore. Rĩu ndagĩka ĩno mendĩ mũno ona twarigwo kana kũmunya tũkũmunya tondũ ũrĩa mbei ĩthũkĩte. Ũguo nĩ tũkũria thirikari ũrĩa ĩngĩhota gũtũteithia na nĩgetha tũcokererwo nĩ wendia ũcio wa kũrĩma makadamia tondũ maratũteithagia. Ikinya rĩrĩ rĩtigĩte iganda cia gũkonyora matunda itarĩ na thoko ya kũigana, ũndũ ũrĩa wonekete gũtumũra wagagu mũnene. Arĩmi rĩu makĩoneka kwĩrira ikinya rĩrĩ rĩrĩa maugĩte nĩ matũngĩtie thiota wa matunda mao kũrũragio matũũra-inĩ. Na makĩria ma ũguo ngwĩciria na kũrĩa mathiaga ngwĩciria hihi matiaga bata mũno wa makadamia. Tũtimenyete gĩtũmi kĩnene mũno no nĩ gwĩcirĩria nĩ taguo koretwo gũthiĩ na mbere. Atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte rĩu makĩoneka gũkĩrĩra ikinya rĩrĩ, makiuga kweherio kwa watho ũcio gũthiĩte mũgarũ na kĩĩranĩro kĩa mũtongoria wa bũrũri gĩa gũthaitĩra na gũkĩria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Wale makampuni wananunua makadamia sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambayo haijavunjwa isipelekwe nje. Tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja ndio makadamia ipate bei mzuri. Ikinya rĩrĩ ho rĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria Kenya igĩgũte mawĩra mao iganda-inĩ cia gũkonyora makadamia, kuona kwendio kwamo matarĩ makonyore nĩ gũtura mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. O ta rĩu thaa ici makorobia maragũrwo under cooperative tondũ kĩndũ kĩnjaga gũtuĩka controlled. Brokers nĩ matonyagĩrĩra hau mako nĩyo chance nene ya gũkorwo magĩthũkia thogora. Rĩu arĩmi magĩkaĩra thirikari, Ministry ya Wonjoria na Iganda hamwe na Ministry ya Thothaitĩ gwĩcũrania igũrũ rĩa itua rĩu nĩguo gũthaitĩra mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ. Tigire thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ mbĩtĩka iharo-inĩ ya Kenya no mathiĩte na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia Africa Beach Games iria irathakĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia Hammamet bũrũri-inĩ wa Tunisia. Mũthaki wa wrestling Mathayo Bahabila kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ amathĩire bũrũri ihiga rĩa bronze thutha wa kũrĩkia arĩ wa gatatũ habatano-inĩ ici. Athaki matakĩrĩtie ũritũ wa kiro 40 Kenya mahotete mahiga matatũ gũkinyanĩria na rĩu arĩ ikinya inene kuona no hĩndĩ mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie kũhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Prepare mzuri na kuja hapa mimi nilikuwa na ile tu nilikuwa sure na kuja kuchukua gold. So shida na pale hapa kidogo mainjera kidogo but nilo nashukuru ile Mungu mwenye amekupatia. So mimi nashukuru Mungu nimepata bronze medal. Ni hiyo tu. My opponent alifika pale akarealize kwamba niko na injury. So alifinya tu intentionally.
so nile tu vidole nazo ndio zinashika, so kwa wrestling lazima vidole zishike, so naweza kukuja hivyo, but nashukuru Mungu. Jorua wa tene wa gitaro kia Afrika ya Gudi Daniel Wanyonyi ni abekete mehariria marito mbere ya gutungata ngucanio ya gucokeranwo na Karim Adonga wa Tanzania tariki 22 mweri ukite nyumba-ini ya Sarit Center. Ngucanio-ini ya mbere Wanyonyi ni ahotirwo ni Madonga, no ritariri Wanyonyi ari na mwihoko wa kuhota ngucanio no kuona ni hariirie wega makiria. Professional na naelewa, nasikia mwili sahi iko katika form. Ile rust ilikuwa imeisha, na nikiangalia ile pigano nikicheza na Mganda ilikuwa sawa. Hiyo ni kuonesha nimepeak, rust imeisha. Uliona hatukupita hata sekunde 30, nadhani ilikuwa sekunde 38 pale Kasarani. Mpinzani wangu ule wa UG nilimchukua haraka sana. Hiyo ni kuonesha Wanyonyi nimerudi katika form na nimemaliza ile mambo ya rust. Na niko tayari kwenda kuchukua hiyo ushindi pale Sarisenda. Mazoezi iko sawa na niko tayari kwa hiyo pigano. Hata ukiangalia sahi hapa tuko gym na hii ndio gym yangu. Ni ring. Maandalizi iko sawa. Hata ukiniangalia niko katika shape na niko tayari kwa hilo pigano tarehe 22 pale Sarisenda. Na Kia gikombe kia FKF Mozart Bet kikahanika muthenya wa rucio kiharo-ini kia Moi Kasarani guku Nairobi, na kiama kia mubira guku bururi-ini FKJF maugite mehariria mothe ni makinyanirie. Ngucanio ya gwetha no ukurikia ari namba 3 igakorwo gatagati ka imwana cia Ulinzi na FC Leopards, na mbitika ino ikambiriria mathaini ma miaraho. Thutha ucio thakenda cia kinya Tusker makaigira kiharo-ini gutukurana na Kakamega Homeboys. Gwetha no Jorua wa kimera giki muhotani agakorwo na mweke wa kuhota gikombe shiringi milioni 2 na mweke wa guthaka mbitika cia CAF Confederation. Ndio mwisho sasa, ligi ishaisha na ndio mechi ya mwisho. So tumejipanga vizuri, tunajua nini yao, mapungufu yao, tunajua ubora wao mahali upo, na tumefanya kazi. Kikombe muhimu sana katika klabu ya Homeboys, maana ni historia tutakuwa tumetengeza. Maana itakuwa ni kikombe ya kwanza katika hiyo timu. Na pia katika wachezaji wengi hapa itakuwa ni finali ya kwanza na kuchukua kikombe. So ni kitu muhimu sana kwetu, na ndio kwa sababu tumetolea maso kabisa. Because yes, it's 100% sure. We have to redeem ourselves through this one, and there's no two way, it's one way, only win. And what we can talk about is about play and win. Every team is ready for any team. At the end, it will tell. But we know we have not beaten an easy team. So we expect a hard game, but we'll win that hard game. That's where we belong. We belong to those ones. We have that standard of winning hard games. And Tusker beats always big. Bitikia cia Mozart ni cio cia tutirihira Mutamburuko witu wa Mohoro, tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo utunengerete mathaa maku na gututegera matuku maria tukiambiriirie gukuihurira mohoro maitu. Tugagikwendithiria wiroreri mwega wa tafarira ya Kigosho Live iria gukorwo igiterefo ni Martin wa Janet na iria korwo ikiambiriria ica-ini kuhi. Gagikwendithiria wiroreri mwega na hwaini mwega. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a Tuma na Wangui wa Mwangi mwathiriri witu na njira ya ciko. Ngai wa muoya kwendia kurathime, utuko mwega, Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩa tu ndakũringĩte.
nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku ndagũthaitha wĩumirie. Arĩa morĩte tukoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini imamu simjui. Maithori marĩo na